OCPD wa Ruiru Alex Kondi ni atongoretie maabithaa a borithi na kambuni ya Northlands gũtabania mbirigiceni ya gũthũrima ikiro cia wanangi ũrĩa ũtabanirio nĩ nyanake iria iratharĩkĩire mũgũnda wa family ya President Jomo Kenyatta. Thengia ya gũtemanga mĩtĩ, gũcina mũtitũ wa mĩnyua maĩ na kũiya mbũri na ng'ondu, mĩbaibũ ya gũitĩrĩria mĩtĩ ĩno maĩ ĩrathũkangirio na ĩrahũthĩragwo kũgayania mũgũnda. Aruti wĩra a Northlands marokire gũthũkangia mĩako ya mabati iria rakĩtwo nĩ arĩa maratharĩkĩire mĩgũnda ũyũ, makĩeheragia mĩhaka ĩrĩa andũ mareĩkĩrĩire.